Wahome Njoroge arĩ ngumo ta ndegwa ndũi mwena wa Gĩthũrai kĩa 45 kumana na ũcamba wake wa gũthambĩra maĩ-inĩ nginyagia kũrĩa kũriku mũno, kũhonokia andũ magwa ndemu-inĩ kana kũruta mĩĩrĩ ya andũ. Nĩ niĩ ndutaga andũ haha magwa, nĩ niĩ njĩtagwo rĩmwe ngamaruta magwa, nĩ ndutĩte andũ makĩria 70. No mweri ũmwe tu kuma rĩrĩa Wahome atongoria gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kũhonokia andũ arĩa mahatĩte ndemu-inĩ ĩno thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte gũte mwerekera na gũtobokerera ndemu-inĩ. Ngĩhĩtũkia haha ngĩthiĩ mũciĩ Gĩthũrai-ĩ, ngĩona ngĩtwo nĩ andũ a nduthi makĩnjĩra kwĩna ngari ĩ thĩinĩ wa maĩ na andũ ĩna andũ, ngĩingĩra maĩ-inĩ ngĩhonokia andũ 8. Hĩndĩ o yothe kwagĩa na mũtino ndemu-inĩ ĩno, kũrĩ aikari a Gĩthũrai ũndũ wa mbere ũkoragwo arĩ gwĩta Wahome tondũ nĩwe mwĩhoko wao. Nĩ tũmakaga nĩ ũrĩa arutaga andũ ndemu-inĩ, na niĩ onakorwo nĩ mwana wakwa ũgwĩho ndingĩhota kũingĩra ho. Andũ matihotaga kũingĩra. Wahome andũ mangĩgwa ho nĩwe wĩtagwo. Ahũragĩrwo thimũ o kũrĩa arĩ agoka kũruta. Na rĩu gũtirĩ ũteithio ithuĩ tũrona ateithĩkĩte. Niĩ ndĩũrutaga ta wĩra wa Ngai na gũtirĩ mũndũ ũndĩhaga no wĩra wa kwĩrutĩra. Wahome ũrĩa nĩ mũndũ wa kũhũra ciĩbarũa rĩrĩa atarahonokia andũ, nĩ ageretie gũtambia ũmenyo ũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa athiaga kũmaruta gũthambĩra nĩguo nao magĩe na ũhoti wa gũthaitĩra mĩtino rĩrĩa yahanĩka. Ndirutĩtwo nĩ mũndũ gwĩtubĩra, niĩ mwenyewe ndĩrutĩte, no nĩ ngoretwo na andũ mokaga haha makanjia ndĩmonie gwĩtubĩra na ngamonia na tũgakorwo tũgĩteithania nao kũruta andũ haha magwa. Ona thengia ya wĩrutĩri wake, Wahome ndarĩ ona mũndũ wa kũmũtuga, no na arĩa merutagĩra mamũheaga ciĩranĩro itakinyaga. Nĩ ekĩte wega mũno, nĩ akinyĩte handũ rĩu onawe rĩ, handũ araingĩra araingĩra akaruta mĩĩrĩ ĩmwe ĩmwe ĩgakinya 70 rĩ, huyo jamaa amefanya kazi mzuri kweli, enyewe ana deserve hata kazi. Si kuna kazi zinakuanga kwa fire brigade, kuna kazi zinakuanga na si hao watu wanakuanga na diving, madiver, si ndio? Kama wale mazima walikuwa wamekuja kutoka Nairobi. Ta rĩu niĩ ndĩ diver ũtarĩ na maratathi ma kuonania ndĩ diver, no ndĩna ndĩrutĩte gwĩtubĩra, koguo no nyende ngĩkorwo ingĩona andũ a wendi mwega mangĩhe scholarship ya diving no ngene mũno, nĩguo ngĩgĩkorwo na maratathi mau ma diving na ngorwo nyongerere ũgĩ, nĩguo ngorwo ngĩgĩteithia andũ aingĩ mũno magĩkorwo magĩtherera. Anjĩrire nĩ ekũndwara kwa obici ya ngavana twaranĩrie, na kumania mũthenya ũcio tũtiĩrĩgaine. Rĩu Wahome nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ makorwo makĩrutithia taranda ciao wĩra handũ-inĩ ha gũikara tũhũ na kwĩingĩrania na maũndũ ma ũmaramari. Wahome nĩ ũmwe wa njamba iria citambũrĩkanĩte itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake wa gũkorwo akĩhonokia andũ ndamu-inĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa magwa, angĩ me muoyo no na angĩ marĩ akuũ. No wĩrutĩri wake ndũrĩ ũrakinya mũthia, ona agĩikagia ihoya rĩake rĩa kwenda ateithĩrĩrio akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.